Ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ ironeka kũgucĩrĩrio nĩ wũini wothe bũrũri-inĩ. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩa ayuthi nĩ kĩrekinyĩtie kuma matũra ngũrani igongona-inĩ rĩa kũrugũria mĩtambo ya macini hamwe na studio ya kũinĩra nyĩmbo mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratongoretio nĩ Gavana Joshua Irũngũ rungu rwa mũbango wa Ajiri mwena wa Nyahururu. Irũngũ akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno augĩte macini na studio ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia kũramata iheo cia ayuthi hamwe na gũtũra mĩeke mĩega ya mawĩra. Vijana wetu watakuwa hapa wanakuja kurekod free of charge, watafanya hapa. Kuna wengine watasomeshwa na wataifanyia hapa bure. Ile mambo ya kusomeshwa kompyuta watafanyiwa hapa bure. Atongoria a mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ na kũrĩa mahinyĩrĩirie ayuthi kaunti-inĩ ya Laikipia kũhũthĩra mĩeke ĩno nĩguo gũteithia mĩtũrĩre-inĩ yao, kuona makĩria ma ayuthi milioni 2 matirĩ mawĩra ĩgĩkinyĩria mwaka ũyũ. The Tribus and Ajiri through the Centum Group, we are very keen on empowering the youth, and our aim is to make sure the youth who are graduating have an opportunity to showcase their talent. Nĩ aingĩ mũno athomu marĩ gũkũ na magĩte mawĩra, na rĩu nĩ tuona atĩ gũtirĩ kũ waste time gũkũ taũni ĩno. Mũndũ anoga akaingĩra harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo, ũgathiĩ kũrĩa andũ merutaga nyĩmbo ciao makaga mbia cia gũthiĩ studio. Rĩu studio nĩ twahingũrwo nĩ gavana officially, na no hoe anake aitũ na airĩtu aitũ metĩkĩre gũka kũingĩra kũu, na nĩgetha mawĩra marĩa mangĩonekana gavana akahota kũmenya, tondũ onake gavana nĩ mũndũ ũraumagara awaĩmbo gavana no aigue kũrĩ mũndũ ũrenda aini agatwara, na rĩrĩa kwĩna occasion gavana reke anake aitũ arĩa magũkorwo marĩ studio makorwo magĩteithĩka. Mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia Jacinta Kori nĩ atarĩirie wĩheani wao mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia na gũtura mĩeke ya mawĩra kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Jamal Munyao ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ajiri. Yetu tunasaidia vijana kuproduce nyimbo kwa bila kulipishwa. Kwa hivyo vijana pia leo wamekuja kwa wingi, wamejiandikisha. Already tuko na list ya more than 30 youths wale wako na content, na tutaweza kutoa nyimbo zao on first come first served basis kulingana na vile waliregister. Kenya tuko na kila kitu. Africa we have all the talent, but atuelezi na atuoneshani. So let us use Ajiri as an example where we can show our capabilities. From Laikipia, I would want someone from West Africa. Ameona kitu imefanywa from Laikipia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.